Thutha wa ngwatanĩro ya NASA kuga nĩ ĩtabanagia mĩrũrũngano o mwambĩrĩrio na wagatano nĩguo mendekithia mao komishoni-inĩ ya IEBC maiguo na kũregana na mawatho marĩa marendekithio nĩ Jubilee. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩnyitaga ngwatanĩro ya NASA mbaru kĩroiga maandamano macio marĩ o kuo, no ona magĩbangaga maandamano mau gĩkundi kĩngĩ kĩa onjoria mũciĩ-inĩ wa Nairobi maroiga matirenda mĩrũrũngano ĩyo ona hanini. We call upon all the youths of this country to come out in large numbers tomorrow to participate in the peaceful demonstration carried out countrywide to demand the resignation of the people who committed electoral fraud at the IEBC. Kama mesaka maandamano na mesema Wakenya wanataka maandamano ni kesho. Na mimi nasema Limuru business community watakuwa hapa. Murang'a business community will be here. Thika business community will be in town. So wajue wanabiashara wote watakuwa Nairobi. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ kwagĩire na nditimũrano gatagatĩ ga ikundi icio cierĩ rĩrĩa ciacemanirie nja wa wabici cia IEBC, o gĩkundi gĩkiuga kĩrĩ na kĩhoto gĩa gũcemania. Othe marahoya mũnene wa borithi ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. We are not there to steal anything from passers-by. We are not there to actually spoil people's business. We are there to communicate our grievances. Ataki Mofo, ataki Chiloba, ataki IEBC, anataka maandamano. Sasa kesho tutaandamana? Kesho tutaandamana? NASA ĩrenda IEBC ĩtĩkĩre mendekithia mayo mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo gĩtabanio. Nao ahũri biacara maroiga wonjoria nĩ ũhukĩte nĩ ũndũ wa wawagu wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kĩmani.